Mũgũnda-inĩ wa ng'ombe cia iria wa Tujenge Dairy Farm kaunti-inĩ ya Embu, nĩ arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ona nja wa bũrũri magomanĩte gũkũ nĩguo gũcenjania ũgĩ wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Marĩtwa njĩtagwo Charles Mwangi, ndĩ mũrĩmi wa gũkũ Embu. Kwa majina naitwa Kenneth Rotich, natoka kaunti ya Bomet. So nimekuja kujifunza maneno ya dairy farming. Okay, I'm called Isa Kainamura. I'm from Uganda, Kampala district. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 4 itũũra-inĩ rĩa Mutunduri na ũrĩ barabara-inĩ ya Embu gũka Nairobi na ũkoragwo na ng'ombe 520. Na wĩra ũrĩa ndutaga, ũrĩa mũnene ndutaga, nĩ wa kũrĩithia ng'ombe ta ici ciothe ũrona haha. Ngacirĩithia nĩgetha nyonie andũ a Kenya atĩ ona kũrĩithia ng'ombe no kũrĩhe mũndũ. Mwene mũgũnda ũyũ wa Cira wa Mbũgũ arauga gatagatĩ ka ng'ombe icio 520, ng'ombe 200 nĩcio ikamagwo o mũthenya na kũruta rita 7400 ma iria. Na ngacoka ngaruta nĩ ũndũ wa kuona atĩ mĩgũnda rĩrĩa yanyihire, mũgũnda mũnini no hote kũigwo ng'ombe 500. Alafu ngacoka ngeyandĩka, alafu na ngacoka kwandĩka andũ angĩ, alafu na ngakũria bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ nĩ mwega, nĩ wĩtĩkagĩria andũ kũruta wĩra rĩrĩa mũndũ akwenda kũruta. Anjĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na ng'ombe 30 tu mwaka-inĩ wa 1970 na akoretwo akĩhũthĩra ũtaaramu kũringana na ũrĩa mahinda makoretwo magĩcenjia, ũndũ ũrĩa arauga ũmũreheire ũguni mũnene. Andũ acio marenda gũka kũmenya ũhoro wa ũrĩa irĩithagio na ũrĩa mũndũ angĩhota kũgĩa na ng'ombe ta ici, ngameraga ũhoro wa ũrĩa ithiaga na ngamathomithia wega nĩgetha nao matuĩke nĩo my future, nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩthiĩ age gũtiga mbegũ thĩinĩ wa bũrũri wake. Mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio ũũ atĩ kwĩna gwa gũkamĩra kũrĩa ng'ombe 12 ikamagwo hamwe, kwĩna mwena wa mataneti kwa ng'ombe iria ciĩna mahu, gwa tũmori na ona wodi kũrĩa ng'ombe iria cina thĩna wa mwĩrĩ cirigitagĩrwo. Haha nĩho tũkamagĩra na tũkamaga na macini, tondũ ng'ombe icio nĩ nyingĩ mũno cia gũkamwo nĩ mũndũ ũmwe, koguo ciĩna mĩnoga, koguo macini ĩcicia mũndũ agĩkama ikamagwo 12 at once. O ng'ombe nĩ ũĩ harĩa ĩingagĩra. Oho ng'ombe ici nĩ ciĩkĩrĩtwo ũtaaramu wa mwanya nda-inĩ ciacio ũũ atĩ cingĩmeria cuma, he harĩa cuma icio cithiaga nda-inĩ cia ng'ombe icio nĩguo kũgiria ng'ombe icio kũgũmĩrwo nĩ cuma icio. O magnet technology ĩkoragwo mũthemba wa kũmenyerera ng'ombe ĩtigathũkangio nĩ material iria yũnganagia itangĩbota kũthĩĩka ndani yayo, mũno mũno i mĩthemba ya mawaya, mĩcumarĩ na macuma mbalimbali arĩa maingĩraga accidentally, maingĩraga ũndũ ng'ombe ĩtaramenya hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩa, ĩkongania mĩcumarĩ, ĩkongania kĩ, nĩ tuonaga ng'ombe ciũnganĩtie takataka ũguo. The magnet technology ĩensuaga ng'ombe mĩcumarĩ ĩyo yarĩwa nĩ yabota kũ bite, nĩ yabota kũnyita kĩndũ kĩothe sharp kĩngĩbota gũtũrĩkangia ng'ombe kũu thĩinĩ, ĩgakĩbitha thĩinĩ wa tũmĩbuko twayo na ĩkabota gũtũra na indo icu friendly nginya rĩrĩa ũgeciria gwĩka atĩ gũtigana nayo ĩro safe. Arĩmi arĩa marekinyĩtie kũbara mũgũnda ũyũ marauga rĩu mena ũmenyo makĩria wa gũtungata ng'ombe ciao nĩguo magacĩre makĩria ũrĩmi-inĩ ũcio. Tũgakorwo tũkĩnyita andũ arĩa maroka harĩa kũria ciũria, tũkamaorganizĩra handũ hamwe mũgũnda-inĩ mangĩhota gũthiĩ gũtrainwo kĩrĩa marenda mena interest yakĩo practically, kumania na dairy, goat farming, mushroom, ona nginya ũrĩmi wa matunda ta ma avocado na tree tomato kana tamariro. Arĩmi aya maceragĩra mĩgũnda ĩtiganĩte thutha wa gũcemania mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria rũrenda-inĩ rwa Farmers Trend. Maina wa Wairegi, Inooro TV.